ya Jahi Mutaburuko wa Nyadarua Orerorera Kameme TV. Amukira geithisha kwa miaraho ya umothe mwiroreri wa Kameme TV na ni ihinda ria mohoro gitau tukumenyithio ria bururi woikaire gukinyeria hau retwa ria kwa ni Kimani wa Ngũnjiri na tugukorwo tuli na Wangũi wa Mwangi muthathauri na njira ya cieko. Minister wa ugitiri wa thini Kipchumba Murkomen augite mihango ya kung'ethanira na ikundi cia wekinaĩ kaunti-ini ya Kwale na muno makiria ikundi kana gikundi gia Panga Boys no irathie na mbere. Akiaria na andiki a mohoro Murkomen naugite mabithaa borithi maricemba kung'ethanira na ateti aria mangikorwo mararugamirira ikundi ici kimbeca, akiuga thirikari ndegwitikiria gutherema kwa ikundi ta ici. Nataka ni hakikishia wananchi wa sehemu hii ya Kwale na taifa nzima ya kwamba tuko na uwezo ya kudhibiti shida zote ambazo zinaweza tokana na uhalifu kama aina hiyo, na kwa siku ambazo ziko za usoni mtaona baada ya mikutano yetu na kukubaliana jinsi gani tutafanya kazi pamoja, tutapatia our chiefs na askari wetu marching orders na utaona wengi wao watashughulikiwa. Lakini shida kubwa pia tuko nayo ni kwamba wale ambao wanashikwa wanapelekwa kotini, wanaachiliwa kwa hata bila dhamana yoyote, wanaambiwa tu wameachiliwa bure. Na pia kwamba tuko na shida katika magereza yetu kwamba tukiwashika wengi pia remand facilities ambayo tuko nayo iko chini. Na nimekuja hapa ndio niangalie mambo haya na tuone ni jinsi gani tutahakikisha kwamba tumefanya kazi pamoja na idara ya mahakama na pia idara ya kwa wizara yetu, idara ya magereza, kuhakikisha wale ambao wanachukuliwa wanafungiwa na kupatia maafisa wa serikali nafasi ya kuweza kufanya uchunguzi wa kutosha na pia kufanya operesheni zaidi ya mambo ya usalama. Bila ushirikiano hiyo itakuwa ni mchezo wa paka na panya, na itakuwa kwamba watu watakuwa wanashikwa wakiondoka wanajihisi kwamba kwa sababu wamepitia kotini sasa wao ni mababe, hakuna kitu tutawafanyia. Na riu tugithie reporting ngene atikihitahitano gia giturwa kia mubunge wa Mbeere North county-ini ya Embu nikinyitite thinga kurumirira kwa murwo kwa mubunge Geoffrey Ruku kuingira ndundu-ini ya minister hamwe na aria maranyotera giturwa giki ni Jacob Ireri uria ukoragwo na watho wa kuigua na akoretwo agiteithĩrĩria andu aria matehotete makiria mwena wa Siakago. Hau gabere uria wari senator wa Embu Lenny Kivuti ni anireire kiama kia BAS onakio nigikarugamia muhuraniri gatagati ka ciama ingi iria iranyotera guthinga ithenya riu wona kamiti ya IEBC yarikia guthondeka kana guthondekwo weru. Niko in Siakago level 4 hospital. Nimekuja hapa kwa sababu one of my supporters alinitumia message akiwa na marafiki zake wako hospitalini lakini hawana blanketi na jik, wanateseka.
So akaniomba kama naweza kuja kuwa support, na mimi nikapata hiyo report, na ndio maana nimekuja kuwapatia blanketi na jik ndio walale vizuri kwa hospitali. Pia nimekuja hapa kwa hospitali na nikaona we need a lot of improvements. And remember, sijaingia kwa serikali bado. So I'm just trying to support where I can. There is the imminent position of Member of Parliament from Mbeere North upcoming. We don't know when it will come, but we are sure it is upcoming sometime. And we as the BAS, and I'm talking as the BAS National Chairman, we feel we should participate in those elections and we should offer one of us. However, we would like to consult with all like-minded parties so that we don't divide our people, so that we can end up not only winning the position comfortably, but keeping the people of Mbeere North together. Tuendane muno. Arwaru 70 aria mari na thina wa gwatuka iromo nio matanyite kurigitwo thina uyu kwa ihinda ria kiumia kimwe giukite riria thibitari munene wa KU ugukorwo kiheana motungata ma guthondeka weru iromo iria ire na mawathe matiganite. Thina wa iromo ni umwe wa mawathe maria makoretwo magicungiriria aciari kuhitha ciana ciao na kumaima githomo, guku ciana nyingi ikimenwo gutirikwo na macungiriro kwaga gukura ta ciana iria ingi. Thina wa ciana nyingi gwatuka iromo no rio kurikana ta cleft lip uratuika ukoretwo ukiongerereka bururi-ini kumana na itumi itiganite ta atumia kwa kurumirira watho wa ndagitari matanaheo ciana, atumia aritu kuhuhia ndogo ya thigara hamwe na itumi ingi. Ciana iria ciaciarwo na thina uyu cierikanite ikoragwo na mathina ma mirire, kwaga kumenya kwaria na kuigua na ihenya, mathina ma kwaga gukura kimeciria hamwe na kumenwo. Ni ciana cikoragwo na mathina maingi igikura, itihota kuonga, itiriaga wega, ni imenagwo na ikahithwo ni aciari ni undu uria ikoragwo ihuana uthiu. Igikura itihotaga gwika maundu maria ciana iria ingi ihotaga gwika, ta kuhuha miruri, ta gutheka, na twirutĩire nigetha tuhote guteithia ciana icio ihote guikara maica maria magirĩire. Aciari aingĩ merikanĩte mahithaga ciana ici haraihu na mũingĩ magĩtigĩra kũnyororio, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũtũmaga nyingĩ ciacio kwaga kwamũkĩra mathomo ta ciana iria ingĩ. Ũmĩrĩria aciari-inĩ na kwĩrwo tikurugwo ciana irogetwo, no gũciarwo iciarĩtwo ihuana ũguo na no ithondekeke. Arĩ njĩra ya kũhe ciana ici mũtũũrĩre mwagĩrĩru, thibitarĩ nene ya KU yambĩtie kũheana motungata ma gũcokania iromo ici, makĩria ma arwaru 70 magĩtanywo kwamũkĩra motungata maya kiumia-inĩ kĩmwe. So this week we are here just to be able to correct those surgeries so that these children are able to live as comfortable as possible. And as the CEO has mentioned, we are also looking at long-term partnership with the hospital so that we can be able to on a daily basis be able to offer these surgeries without having to organize for a surgical program. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa KU ndagĩtarĩ Zainab Gura augĩte manyitanĩire na anyiti itemi angĩ kũgeria gũcokia riri wa ciana ici, Akenya makĩũrio kwambia gwetha ũrigiti muoyo nĩ thĩna ũngĩrigitĩka. 70 patients so that we are able to identify the ones who need surgery and take care of them over the next 10 days. Also as a hospital we are going into more formal collaboration with Operation Smile Kenya so that we can provide this surgery on when and as needed as by Kenyans who come to our hospital. And part of this initiative is also to build capacity so that we have capacities in this hospital that can on a regular basis provide this service to Kenyans. Ũrigitani ũyũ wĩrĩkanĩte nĩ ũkwambia kũnyagio guothe matũũra-inĩ, Akenya makĩũrio kwĩyandĩkithia na insurance ya ũrigiti ya SHA, amu nĩ ĩrũgamagĩrĩra mamwe ma motungata ũrigiti-inĩ ũyũ. Na guteithia ciana ici, no SHA yenyewe ni koragwo na package ya surgery, ona ni iteithagia yahota gukorwo ndiranyitira yothe, no ni rateithia kiwango kinene muno maundu-inĩ maya. Koguo ndugetigire ati ndukuhota gu afford
guka gwika surgery tondu SHA ni gukorwo igikava koguo kiria tungi emphasize ni andu ma register kuma thibitari-inĩ mũnene wa KU rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Na rĩu tũkiuma kaunti-inĩ ya Kiambu tũthiĩ nginya kũrĩa Mombatha. Mathako ma mathukuru ma thekondarĩ ma tamu ya mbere na marĩa marũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Brookside nĩ mambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ thukuru-inĩ wa arutani wa Shanzu na thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Shimolatewa kaunti-inĩ ya Mombasa. Gatũrũ ka mathako maya magakorwo arĩ nĩ gũcagũra timu ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya macindano-inĩ ma thukuru gĩtaro-inĩ kĩa Afrika irathĩro marĩa makahanĩka kwambĩrĩria tarĩki 14 nginyagia tarĩki 22. Na rĩu tũkũnyitana na mwandĩki witũ Abdullah Ahmed kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha. Abdullah, iwapo unanipata, ni yapi yanayojiri kwa sasa hivi? Na bila shaka tuko katika chuo cha mafunzo ya ualimu cha Shanzu kaunti ya Mombasa kwa watazamaji wa runinga ya Kameme ili kufuatilia makala ya mwaka huu ya mashindano ya shule za upili muhula wa kwanza. Zaidi ya wanafunzi 2000 kutoka shule mbalimbali mikoa 8 tofauti katika kaunti 47 taifa la Kenya ili kuzungumza na walimu, wanafunzi, wadau kutoka Wizara ya Elimu kuhusiana na mashindano haya. Hivi sasa niungane na miongoni mwa walimu kutoka maeneo ya Mlimani, kaunti ya Murang'a, shule ya Githanga, Githanga umesema? Gathige, kumradhi, Gathige, kaunti ya Murang'a, eneo la Gatanga. Tueleze kuhusiana na lengo lako la kuja hapa, wanafunzi ambao unawasimamia na matarajio yako kwa lugha ya Kikuyu tafadhali. Hemari twajetago George Mburu Mwaura kuma kuria Murang'a itura ria Kandara na nyumite Central Region na njukite guku Shanzu Teachers College na ni undu wa mathako maya mahenya na maundu mangi maingi na ndi mukenu muno ni tondu mathako ni manjiriria wega twi guku Shanzu Teachers College ta ithuĩ thukuru wa Gathige tutiiriga gukinya guku no riu ni tugiukite ni undu wa Ngai uguo ni turakena ona ni undu wa gukorwo twina kambuni ire nyitiriire mithako eno ta Brookside na ni matugemetie wega makagemia athaki na ona iria ni riingi guku uguo ni ndirameyona ndarikia kwaria haha ni ngukinyua karia na ni ngikenete muno twi guku Shanzu na toima guku ni tuguthie kuria NYS ni kuo mithako mingi gukorwo githie na mbere na turaiga mwaka uyu ta timu kuma kuria Kirima-ini tutigwiciria kwi mundu ukugeria kwenyenya kirima uguo ndakena muno ni undu wa kamweke kau na mithako ni tukurugamirira uria kwagiriire. Asante sana mwalimu George. Tuna mwalimu James pia. Tueleze shule ambayo unatoka kwa lugha ya Kikuyu na pia matarajio yako, mwanafunzi ambaye unamwakilisha na matarajio yako ni yapi? Hamari twajetago mwalimu James thomagithia cukuru wa Thunguri wi kuria Kirinyaga West county ya Kirinyaga na muruto uria ndehete guku arathaka muthako wa high jump etago Kevin wa Njohi ni muruto akoretwo ehaririirie wega tondu mwaka muthiru ndakihotire gukinya national no ni akoretwo akirutira biu na arahota gukinya national guku nikio twi guku Shanzu twauma Shanzu ni tuguthi kuria NYS grounds kuria mathako maingi makorwo mahaririirio na reki njuge mathako ni maharirie wega ceremony ya kuhingura yuma njega na guku turona poster cia iria uguo ni tugenda gucokeria Brookside ngatho ni undu wa gutu sponsor ciana tariu ciana iria igukorwo igithaka ni iraheo tracksuit o mwana akaheo tracksuit igiri gwiciria ngatho cia mwanya ithi kwi Brookside na pia Kameme ni tiki tondu ni moka matuhe chance ya kuruta mawoni maitu na tumahoere Kameme ture na kuria Kirinyaga ni njui ni mendete Kameme tukoragwo mafansi ya Kameme. Asante sana, nimeelewa hapo mwisho akisema kwamba anashukuru sana pia runinga ya Kameme na pia mashabiki wote akitoa salamu na shukrani. Kumbuka ni mashindano ambayo yanadhaminiwa na kampuni ya Brookside kwa mwaka wa 22 mfululizo hivi sasa wakiwa wametoa udhamini wa shilingi milioni 30 kusaidia wanafunzi na pia lengo lao kubwa zaidi ni kusaidia kukuza vipaji vya michezo kama ulivyosia pia kutoka kwa Wilson Okongo ambaye ni kiongozi wa masuala ya mawasiliano na masuala mengine muhimu katika utaratibu wa
kuhakikisha mambo yanakwenda sambamba katika kampuni ya Brookside Dairy, na pia umesikia kutoka kwa mwalimu George na pia mwalimu James kwamba wako hapa ili kuhakikisha kwamba wanawapatia nafasi motisha wanafunzi wanaowakilisha na wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali kukuza vipaji vyao. Kutoka kwangu Abdul Ahmed, sina la ziada, tukutane siku nyingine hapa katika shule ya mafunzo ya walimu ya Shanzu, kaunti ya Mombasa. Shukran sana Abula kutoka kaunti ya Mombasa. Lakini utocokererie na te mathaa manini tu thutha wa mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba gũkĩrĩra President William Ruto na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gabriel Kago nĩ kĩrĩa augĩte atĩ nĩ kũmwagĩra gĩtĩo hĩndĩ ya icera rĩa President o mũthĩ wa Jumamothi hetũku. Rĩu Kago nĩ ateteire ikinya rĩake kũnyita ũgeni President, akiuga icera rĩu rĩtiarĩ rĩa gĩũteti ĩndĩ rĩarĩ na ũthii wa nambere kuri muingi wa Gĩthũngũri tore twamenyithio ni Njaũ wa Kĩnuthia. Akĩaria na andĩki a mohoro mũciĩ-inĩ gwake ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gabriel Kago wa Rĩndia nĩ ateanĩirie mĩario ya Gathoni wa Mũcoba, akiuga ndĩrĩ na mĩri kuona gũtirĩ mũndũ ũmũgirĩrĩirie kũrutĩra andũ a Gĩthũngũri wĩra ũrĩa mamũheire. Kago ningĩ nĩ ahithũrĩtie atĩ thiriti yake ya hakuhĩ na President William Ruto ti hĩndĩ yambĩrĩria, gũkũ akiuga hatirĩ ũteti gũthing'ĩrĩria mũtongoria wa bũrũri gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa nambere, makĩria iria ambĩrĩirie rĩrĩa arĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu. Ndĩna mandĩ on record thĩinĩ wa Gĩthũngũri, mũmbunge ũrĩa ũrĩ weka project nyingĩ gwa kahinda kanini ka mĩaka 5. Barabara iria ciothe cina rami Gĩthũngũri nĩ niĩ ndaciambĩrĩirie gwa kahinda kau ndahetwo. Imwe nĩ ciarĩkire, imwe citirĩkĩte. Nĩ ndĩraheire mũmbunge witũ kahinda ka mĩaka 2.5 na niĩ ndirĩ ndaiguĩkĩte lobbying bara icio cirĩke. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa tondũ nĩ ngĩaragia na thirikari ndĩrĩ o thirikari-inĩ, ngaririkania President Mheshimiwa Chilchil, Minister wa Infrastructure kana CS wa Infrastructure, no arie na ugia atĩrĩrĩ, ndũraga kũu ndĩmwĩraga ũhoro wa Ruiru Uplands. Ihinda-inĩ o rĩu ningĩ mũmbunge ũcio wa hau kabere nĩ ahithũrĩtie atĩ nĩ ahingũrĩte mũrango nĩguo kũnyitanĩra na wa Mũcoba harĩ maũndũ marĩa mothe mangĩguna aikari a Gĩthũngũri kuma kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa nĩyo ĩrĩ wathani-inĩ. No Mheshimiwa angĩũka njĩre atĩrĩrĩ, my brother, rĩu tondũ nĩ niĩ mũthure, nyonia harĩa ũkinyĩtie thiĩ na mbere. Niĩ ndirĩ na thĩna nĩ ngwĩtĩkĩra, no ndingĩtĩkĩra andũ a Gĩthũngũri matigwo nĩ maendeleo, barabara icio cituĩke nĩcio ciahũrire siasa, barabara ĩyo ya Karie tũrĩte hũrĩirwo siasa. Ona mũthenya wa Saturday no yendaga kũhũrĩrwo siasa na ngĩrega na ngĩra President, tafadhali reke tũrĩkie ũhoro wa barabara, na nĩkĩo muonire ona ndiacokerire ciugo cia President tondũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nĩ kũrĩka. No na kũrĩ o ũguo nĩ atarĩte wa Mũcoba gũtiga kũingĩria ũteti tabarĩra-inĩ cia ũthii wa nambere, na handũ ha ũguo etĩkĩre kũrutĩra wĩra mũingĩ wa Gĩthũngũri ũrĩa wamũcagũrire. Niĩ ngiuga ndigwĩtĩkĩra maherithĩke rĩngĩ, ndĩramarĩrĩria bara yao, na kũngĩkorwo ũcio nĩguo ũteti no ngĩmake mũno na ndigwo atĩrĩrĩ, tũkire nĩgetha andũ marĩo nĩ thĩna, nĩgetha ndikae kwĩrwo atĩ nĩ ũteti. Niĩ ndirĩ na ũteti, nĩ njũĩ ndĩ mũruti wĩra wa thirikari, na ona mĩaka ĩrĩa ĩtigarĩte no ngũthi na mbere harĩa ndona no nginya njarĩrĩrie andũ aitũ na ndĩmateithie. Hau hatirĩ na ũteti tondũ thĩinĩ wa kĩgĩna kĩu ngoragwo ngĩrũgamĩrĩra constituency 290, 290 constituencies. Wa Mũcoba mũthĩ wa ira nĩ aratarĩirie matukũ make kumana na mũtongoria wa bũrũri gũtambũra ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gabriel Kago, na kuga akoretwo akĩmũthing'ĩrĩria kũrĩkĩrĩria tabarĩra nyingĩ makĩria cia barabara gĩcigo-inĩ kĩu. President witũ nĩ aratũhũrithania gũkũ Kiambu, na nĩ ngwaria ma ndenda kũmenwo tondũ rĩrĩ President yoka Gĩthũngũri aiga enda gwaka bara aranengera mũndũ ũtarĩ gĩtĩ-inĩ nĩgetha manjie kũrũa na ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ. Okorwo nĩ thoko aralonji aroka akanengera mũjumbe thoko, na thoko yagĩrĩirwo nĩ gwakwo nĩ gavana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩratongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũcirithania mũnene Nancy Baraza nĩ thiĩte na mbere na kũngania maoni kuma kũrĩ ikundi itiganĩte megiĩ gwetha kĩhonia gĩa kũnina mbara cia kĩmũciĩ na njũragano cia atumia na airĩtu anini. Ikundi ici nĩ ihinyĩrĩirie bata wa thirikari gwaka nyũmba cia rĩũrĩro cia arĩa maratongio ngero ici, gũkũ makĩendekithia njũragano cia atumia ithathaũrwo wega kĩwatho. Na rĩu tũkũnyitana na mwandĩki witũ Wangũi wa Mũirũrĩ kana tũthikĩrĩrie mĩario ũrĩa ĩragĩthiĩ na mbere mwena ũcio. Board and Victim Protection Trust Fund, which are not yet operational, which is very similarly, the Prohibition of Female Genital Mutilation Act requires a thorough review to assess its impact.
as FGM cases remain alarmingly prevalent despite existing laws and prohibitions. This one we can attest to because we come from communities that practice this vice, and actually most of the cases just slip away despite us having laws in place. Strengthening enforcement mechanism and addressing gaps in implementation will be crucial in eliminating this harmful practice. Likewise, the Protection Against Domestic Violence Act should undergo a comprehensive assessment to determine its effectiveness and the extent to which provisions have been successfully enforced, strengthening this legal framework through regular review and adaptation, which will be crucial in enhancing their impact in the fight against GBV. As I said earlier when I was reading the recommendations, there is need to operationalize the Protection Board and Victim Protection Trust Fund. We also, number 5 recommendation, we want to declare femicide as a national disaster and ensure that any cases regarding femicide are fast-tracked or heard and determined in specific gender codes. When you look at femicide now, it's the elephant in the house. Every single day you wake up to a femicide case. But when you try and follow up, even the ones that happened maybe last year or this year, none of them, we don't have. Beũ njĩthĩ kuma itũra-inĩ rĩa Gatina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Dagoretti North nĩ mambĩrĩirie ũrĩmi wa ndutura na ngũkũ kana na ngũkũ gatagatĩ ka mĩthemba ĩngĩ ya ũrĩmi nĩguo kwĩyeherania na ciĩko cia wĩkinaĩ na oho kwĩyethera ũboco wao wa oro mũthenya. Tũretwo harithio thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ Gĩtaũ Wanjikũ. Wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ kũgwetetwo ta gĩtũmi kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ gwĩkuruhania na ciĩko cia wĩkinaĩ na angĩ kũhũthĩra ndawa cia kũrebia na njohi. No itũra-inĩ rĩa Gatina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Dagoretti North, mbeũ njĩthĩ nĩ maiyũkĩtie ũrĩmi wa ngũkũ na ndutura gwĩthara kumana na ciĩko ici. Kama hii project ya hizi kuku na hizi bata, hii ni ya vijana na Dagoretti North ilikuwa inasifika na crime sana. But wakifanya hizi project kumaanisha wako na kitu ya kufanya, crime ita reduce. If kama watapata mtu wa kuwasaidia kuwa pick tu kidogo na project zao zikuwe juu, I think pia ni kitu tunaweza fanya na inaweza kuwa welcome very much in Dagoretti North. Pia security inakuwa mzuri kwa sababu watu vijana wako na vitu za kufanya. Brendan Asiema mumemba wa gĩkundi gĩa 56 Progressive ahithũrĩtie ũrĩmi ũyũ wambĩrĩirie mwaka mũhĩtũku no thiĩte na mbere na kũnyita thing'a na kũgucĩrĩria aingĩ. Mradi it's like 1 year. Tumemaliza nayo 1 year. Tumekuwa tukifuga kuku, doves na kuku zimekuwa zikitu benefit, although doves tunafuga juu ya maridadi. Tunapenda pia place yetu kuna kuwa na nature, inaonekana fit. Zimekuwa zikitutolea, tuwezi kataa, zinarudisha hesabu. Hata ukizipea food, hiyo do lazima itarudi tu. Asiema ahithũrĩtie ngũkũ cikoretwo cirĩ gĩtugĩ kĩnene kĩa mbeca iria makoretwo makĩona na gwĩkũra moko-inĩ ma ũkĩa. Hii place ina take kuku kama 400. Yeah. Ina take kama kuku 400 to 500 cause space iko. Depends na size na weight. Juu unapata jogo ndio kuna venye roughly zinakuaga 13, 15, but unapata kuna jogo inatoka hadi 2K. Inategemea na vile the size na weight. Yeah. If the boys wanaweza pia kuonyeshwa namna ya kuweka hizi kuku zao in a modern style na waweze ziuze na wapate market, because market is an issue ambayo haipatikani kwa sasa. But tukiweza kupata market, wanaweza peleka kuku zao, hizi ndege zao, you see na sustain. Wanaweza kuwa wao wanauza 800 huku kwa kijiji, but wakipata market ya 1000, 2000, 3000, unaona inawasaidia. That is an income. Tiga ngũkũ gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrarera ndutura na nyoni ingĩ cio thaka. Tunauza zenye tuko nazo ziko marketing sana, kwa unaona kama kuna hizi tunaitaga soksi, kuna hizi za white pia plain ziko na market yake tofauti. Ndutura ici kũringana na Asiema matiendagia ĩmwe kuna no nginyagia ndutura ĩgakoragwo na mũru nawe. Dove moja inago for like 800 shillings. Yeah. Kike. But unajua dove huwezi buy moja. You have to buy 2 because they do marry. Yeah. So lazima ubai pair, lazima ubai husband na wife. Anake magĩkuruhania na ũrĩithia wa ndutura na ngũkũ, atumia mathiĩte na mbere na gũtema thigino mĩgũnda-inĩ. Pata mapato, nimeuza
nimepata income. Kama mimi mwenyewe pia siwezi lala njaa kwa nyumba. Na kama saa hii nimetoa mboga hapa nikitengeza, nimetoa mboga na nakula. Kama nyanya mimi sinunuagi nyanya, natoa kwa shamba yangu natumia. Kama ni mboga natoa hapa natumia. Na pengine sana najimarket nje na hizo mambo na dania na hizi vitunguu za sambusa na wauzia hao wana vijiji. Ũndũ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ ũteithio wa ikundi citarĩ cia gĩthirikari. Crown Trust imetusaidia sana kujua kuwa tuko na shida. Na hii shida tunaweza imaliza vipi, na tunaweza imaliza kama tunaweza fuga mifugo kama hii, tunaweza fanya ukulima, na ukulima huo unaweza tupatia faida na pia bado inaweza tuboresha familia zetu. Mwanaisha Kijembe oigĩte mũhuko wake nĩ ũimbĩte na gĩkĩro kĩa mũtũrĩre wake kũgacĩra nĩ ũrĩmi ũyũ. Kwa sasa napanda, niko na pilipili, niko na dania, niko na vitunguu za sambusa, niko na spinach, terere, managu, kanzera na niko na nasari ya fruit. Kwa sababu venye kama sasa hizi vitunguu zenye nauza nafaa ikue kubwa, niitoe yote, niuze at once alafu nipande tena. So naweza toa kama kilo 5 na kilo ni 100 shillings ambao ni 1000. So unaona hiyo 1000 ingekuwa nimekaa nisingeipata mahali, lakini nimepata kwa shamba yangu ambao ni ndogo sana. Sasa kama dania nafunga nauza 2020. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ. Na nĩ ngatho mũno Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ ũndũ wa riboti rĩu tũkwamba gũikĩria oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ tũracokereria, ndũgathiĩ kũraya. Kameme TV. Tuesday on the Gen Z Manifesto mazee. Tunarudi lecture hall, University Funding Model 101. Wanasema imerudi lakini going through public participation. Yaani after kuinama hivyo vyote semester kadhaa mtu wangu wamesema irudi, lakini swali ni je, wewe kama kombe unataka ibaki watu kiasi ama yote izidi? Na this time, do you think your opinion will matter? 2024 kulikuwa na the highest applicants were held. Hiyo ni 600,000. However, only 250 wali qualify kupewa hiyo. But wanapewa aje? We talk about it in the new funding model. Yo, Tuesday with the Gen Z Manifesto mazee from 7:30 to 9 p.m. only on K24 and Kameme TV. Na kama kawaida form ni kuongea, Get ready, get ready, get ready. I'm ready for Tuesday. Very ready for Tuesday. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant.